Florence Wangaki na mũrunawe Virginia Wangari nĩ amwe tu a ahũri biacara taũni-inĩ ya Murang'a arĩa mekorete hathara-inĩ ya kũiywo makiri ma mbeca thutha wa arũme aya maroneka kamera-inĩ cia CCTV kũiya thimũ ciao cia M-Pesa na kũruta mbeca. Mũndũ ũcio aingĩrire akĩnjĩra ndĩmwĩkĩrĩre indo cia kũruga ciarĩ hau nja. Ndagĩka icio ndĩmwĩkĩrĩire nĩ ahotete kũingĩra nduka-inĩ yakwa thĩiniĩ na akaruta thimũ. Rĩu niĩ ngĩcoka na thĩiniĩ ngĩambĩrĩria kũhũrĩra Safaricom thimũ ĩrĩa ĩtathire through immediately. By the time yathire through nĩ makoretwo ma withdraw mbeca ciothe ciarĩ 101,000, 105,700 nĩ makoretwo maruta ciothe. Muoroto wa mbatũni ĩno ũroneka ta mararongoreria nduka na biacara iria ikoragwo na motungata ma bengi na M-Pesa. Samuel Kabiru akĩhonoka kũiywo ciarĩra thutha wa biacara yake gũtuo na makĩremwo nĩ kũingĩra. Nĩ maikarire kahinda almost ka ndagĩka 40 makĩgeria gũtua, ona CCTV camera nĩ cironania ũrĩa mageragia gũtua, magĩtua nĩ matembũrire mũrango na makĩrũkia kuburi na magĩthiĩ nayo, no matiahotire kũingĩra thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kamera na nĩ gũkoragwo na soldier. Although ndamaiguire, no nĩ mageretie na nĩ matuĩte mũrango no ndwahingũkire, makĩng'eng'ana magĩcoka magĩthiĩ. To ũici wa M-Pesa tu amu arĩa maigĩte matuka marakora nduka ciao ituĩtwo, gũkinyagia rĩu gũgĩtuo nduka 10 gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Mũtumia endagia popcorns haha nĩ harageretie gwĩka atĩa gũtuo no matinakĩhota gũtua. Mũtumia ũyũ wa mĩgate wĩ haha nduka yake arakoretwo ĩkĩte atĩa ĩthogothanĩtio yothe, koguo rĩu handũ haha nĩ tũrabatara ka security. No twende mongerere mũno ũgitĩri taũni-inĩ ĩno itũ ya Murang'a tondũ ĩngĩtuĩka ũici nĩ wathiĩ na mbere nĩ gũthiaga ũguo gũkahotoma rĩu biacara gũgakoragwo gwĩ thĩ. Na kuona rĩu mũingĩ na ahũri biacara maraikara na wagagu, mũnini wa kamĩcina Virginia Njeri nĩeranĩire gũtabania ũthuthuria na kwĩranĩra borithi nĩ marĩriũngaga ũtukũ. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgũtigĩrĩra mateta mao nĩ twamoya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na Murang'a taũni gũtigũcoka gũkorwo na ũici rĩngĩ, mĩriũngo ĩrĩ o kuo na ũhoro ũcio wa ũici tũkũwoya ta ũrĩa tuoete ũhoro wa Covid-19. Rĩu ahũri biacara na aikari a taũni ya Murang'a na Mũkũyũ marauga nĩ manogetio nĩ ciĩko cia ũici na marenda maabithaa a borithi magucagucie thogithi nĩguo maikie ekinaĩ aya ngono. Ngĩribotera Inooro TV kuma kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.